Namba nene ya andũ makĩgwatia gũtirĩ na mawĩra ma kũruta na mena ũhoti wothe wa mwĩrĩ na meciria, kũrĩ na angĩ maroria mangĩona wĩra makĩria kwa kũruta ona marĩ na wathe. Mĩhang'o-inĩ yakwa ya gwethana na andũ mena wathe na mareka maũndũ ma mwanya ona marĩ na wathe, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ndĩratũngana nayo mwena wa Ruiru bypass harĩa haitagwo Mũthanga na Mahiga. Ũyũ nĩ mwanake wa ũkũrũ wa thĩ na kĩo gĩake wĩra-inĩ kĩrandiga kanua gathamĩte. Hĩ ngĩciria no wĩra wa gũbokera mahiga na mũthanga arutaga, ngagũthwo na ũndũ ũngĩ wa mwanya. Ũyũ nĩ ndereba wa ngari ciothe nginya marori maya ũkuona. Gĩikaro kĩa mwanya nake arandarĩria haha ona ti gĩbarũa arutaga gĩa kũrĩhwo. Aca, we nĩ mwandĩkani. Ndĩ CEO wa kambuni ĩno ya mahiga. Nĩ niĩ mwene. Wĩra ũngĩũka nĩ bokagĩra niĩ ndiũĩ waga wĩra niĩ. Aca. Wĩra wothe ũngiumĩra bata nĩ wa kuonia ngoro thĩ na gwĩtĩkĩra. Rĩu ndĩna andũ atatũ a wĩra, ndĩna pick-up ĩrĩa. Andũ acio kwa wĩra mũndũ ũmwe ndĩmũrĩhaga 400 per day. Wathe wake wamũkorire oro akĩruta wĩra na hau agĩtua itua rĩa kuga no nginya arute wĩra ona arĩ na wathe. Amarĩtwo njĩtagwo Moses Njoroge, ndĩ mũthariga wa Ruiru. Thomeire gũkũ Matopeni primary, ngarĩkia nganjĩra wa mũciĩ kama kawaida. Ndĩ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra wa mũciĩ nĩho ndoneire mũtino wakwa wa guoko mwaka wa 2004 mweri wa kenda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu no ndarekereirio guoko nĩ macini ya mahuti. Ndatinangagĩria ng'ombe mahuti, macini ĩyo ĩkĩngucia tondũ nĩ ĩrĩ magego marĩa magucagia mahuti. After kũrundinia guoko ngĩtwarwo Thika nursing ngĩohwo guoko. Gũgĩtuĩka guoko no kũrengio tondũ bone marrow nĩ yarĩ njitĩku. Nĩkumanagia na hau wathe wakwa wambĩrĩirie hau. Nĩkumanagia na hau ngiuma thibitarĩ ngĩũka mũciĩ ngĩhurũka gwa kahinda. Ngĩrĩkia guoko gũkĩohorwo. Ndĩ mũciĩ njikarĩte ũguo ngĩona baithikiri ĩrũgamĩtio nja. Ngĩka ithabu rĩa baithikiri ĩyo mũno. Ngĩona baithikiri breki ya kũgũrũ gwa thutha ĩkoragwo left. Hau nĩho ndekĩrire ithabu rĩa mũtũrĩre wakwa ngĩona angĩkorwo breki ya kũgũrũ gwa thutha ĩ left na ndĩna guoko kwa left, baithikiri no hote gũtwarithia. Ngĩgũrĩrwo baithikiri nĩ mami, ngĩambĩrĩria wĩra wa kwenderia andũ maĩ. Gũkũrĩrĩria andũ maĩ, gũtaha maĩ na baithikiri, gũkua indo cia nduka, gũtũmwo soda, kĩũguo. Arĩ mũritũ guo tondũ andũ magĩaga gwĩtĩkĩra tondũ rĩu nĩona makũnetaga puppet ũguo tondũ rĩu wĩna baithikiri na guoko kũmwe, nĩũrataha maĩ. Rĩu nĩona andũ acio nĩmarenda gũgũtũma nĩguo mone kana nĩ ũgũthiĩ na ũcoke. Rĩu andũ mateka advantage noguo rĩu. Rĩu nĩona advantage yao nĩyo-rĩ, ngahĩa chance ya kũruta wĩra rĩu. Kuma kĩambĩrĩria kĩnini nginya rĩu ena wĩra wake. Warĩ na ũritũ, nĩ impact nene mũno. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mata nĩ kwĩĩtĩkĩra tu. Tondũ niĩ ndĩ thibitarĩ, nĩndaheaga andũ courage, menyui ma itanda-inĩ ici, inyuĩ mũtirĩ arwaru. Mai tũinũke. Makarigwo kamonaga nĩkĩ karĩu gaka rĩ. Ndokire nyambĩtie wĩra wa gũgũita rori mũthanga. Ndathiaga na rori ici, marori maya. Nĩcio ndathiaga nacio wĩra wa gũita mũthanga. Ngĩkinya handũ rĩu ngĩona rĩu tondũ rĩu ndĩna bamĩrĩ rĩu. Ngĩona rĩu nĩ hagũkinya handũ wĩra ũcio rĩu nyambe njeherere. Ngai andeithie thiĩ kĩrathi kĩngĩ rĩu. Hagĩkinya handũ thiĩte na rori ici ngĩrwara pneumonia ya mbaru. Ndarwara mbeca iria ndarĩ nacio nyũmba ndarĩ na ciringi 6,000. Nĩcio ndokire kwambia nacio wĩra wakwa wa mahiga. Rĩu ngĩambĩrĩria wĩra wakwa ũkĩambia kahora kahora. Rĩu nginya rĩu thaa ici wĩra rĩu nĩ ũkĩrĩte rĩu. Per day nĩ twendagia mahiga kuma pieces 1,500. Mũthanga ũkaigua nĩ wendia ngari 2 kagota ũguo. Ũgĩka ithabu rĩaku hwaĩ-inĩ-rĩ, nĩũkuona kuma 100 rĩa kĩndũ. Ndiugaga nĩ Ngai tu tondũ rĩu haha-rĩ, no rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ wĩtĩkĩre rĩu. Na ũkahoya Ngai mũno na ũgeĩtĩkia. Arathiĩ handĩte wega maũndũ-inĩ matiganĩte ona arĩ na wathe. Ndĩna twana tũtatũ, kahĩĩ kamwe na tũirĩtu 2. First born class 2.
kanini ke nathari kau kanini ke PP1 no ndimerire mundu hari ari ethe undu angika bururi uyu ni munene muno mundu akirite uguo ati handu kau ati nduri no undu ungika maundu ni maingi mundu angika no wega to ururagi matumbi no ethe kamurandi hau hanyu mucii wikage na at long last no gakurehera kindu to ni ndambiririe kaundu kanini ndambira ciringi 3,000 thaici kapito ya wira wakwa ni kindu 400 uthii na mbere na ndambiririe ciringi 3,000 family yakwa ĩ cukuru no ndira survive na kwitikira mutumia wakwa ni nyendete muno na maundu maingi njikaga ma kimucii muthenya wakwa na ndithiaga ngamugurira kabuti kamae muthenya nyita giki akanjena mwana nindetikira na agatwira mata githuri na aciari akwa makanjitikira uguo hana. Kwitikira na kwaga kuona wathe nimo maundu maria mamutongoragia. Migunda ndina tutatu riu twiri twi mwihoko kau kage keha Kenyatta Road nima ati wathe tikwira rungikara thi tiuge ni kuhoya rungiheo thiku nyingi na hau kinya handu ndu makinye muico riu maundu ndu makinya handu mukamenyana na andu biu riu makona nginya igua ati hi ungithi hane utuike ta sign board no ngithi bypass ukinya hana he muja mo gukora gute guoko murie njiro cinya ukwira ucino waku no ugituika ati mundu rauma haha ugathie to ni ndi wira itaruta ni ndwarithagia ngari no ngwende na rori barathiete no ngwende na pick up iria riu ni functional na mena yothe nduthi ici ni ndwaraga ni as long as kindu giothe no gitwarithio ni mundu nderebe hau mbere ni ndingia gutwara to ni nditikitie to ni ndarega guoko ndu wa mbere kuhoya Ngai ndamwĩrire mandukareke tu ndimene uguo ndi tu nigo survive uguo as long as Ngai ni wona uguo weka ni wega ri nigo survive uguo wathe ti kwiremwo ni ndio ndu itangika ni tondu ni nginya iratu kibene ni ndeyohaga uha mburi ndina mburi guku thiini ni njohaga maundu mothe ni ndio ndu itangika ni as long as ndu mundu no eke na moko meri guoko kumwe no nginya gwike. Njĩtagwo Simon Kibe.